kuja kumpigia, alikuwa ameenda off. Hivyo nikalala. Kuamka around 5 nikaingia online, ninaona watu wamepost. Alikuwa bado hajatoa barua kwa Narok. Todo ni kuroga kurutwa maoni matheka gutweka seteli. Maroga gutweka maoni maitoto igateto haratutagira wera. Kogoro na gavana Kimani wa Matangi ndukae gwitikira. Kisumu nesete, nema, Naikuru nesete. Guturaga hokasi, tutirapinga horo wa sete. Ona Nairobi kuri ona hokasi. Niki ngiratuma ithuĩ anakone theka nĩratwĩka sete tutwĩke ya gwebutio. Thogora wa maguta no ũkorwo ũkĩhaica within a month, kana rĩrĩa rĩngĩ thirikari ĩgũkorwo na review ya thogora wa maguta. Mĩaraho mĩega ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa mũgwanja nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana. Inooro FM mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria gũkũ mũciĩ mũnene kũrĩa mwĩrĩ wa mũmbunge wa Emurua Dikir Mũtigairĩ Johana Ng'eno nĩ hĩndĩ ũrathũrimwo mocarĩ-inĩ ya Lee Funeral gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi. Mĩhang'o ĩno ĩratabanio hamwe na ya gũthũrima mĩĩrĩ andũ acio angĩ atano arĩa makuire mũtino-inĩ wa ndege ĩrĩa yagũire kũrĩa Mosop kaunti-inĩ ya Nandi mũthenya wa Jumamothi hĩtũku. Mũthũrimi wa mĩĩrĩ ya kuo wa thirikari Ndagĩtarĩ Johansen Odur nĩ ũratongoria mĩhang'o ĩyo mbere ya bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire. Na rĩo igongona rĩa kũririkana atandatũ acio rĩrarĩirio mũthenya wa rũciũ kanitha-inĩ wa Baptist o gũkũ Nairobi mbere ya mathiko marĩa namo makahanĩka mũthenya wa gatano. Igongona rĩa hamwe rĩgĩtabarĩrwo kũrĩa kaunti-inĩ ya Narok o Kabi-inĩ. Ihinda-inĩ rĩu nayo bamĩrĩ ya mwanake ti Robert Keter na ũrĩa wakuĩrĩire mũtino ũcio no ĩracakaya gĩkuũ gĩake, kuona arakoretwo hĩndĩ andĩkwo wĩra wa ũrutani na ona ndararĩte mũcara wake wa mbere. Wanyoike wa Mbũgua kuma Narok na ũhoro ũyũ. Mũciĩ kwa Robert Keter ũrĩa ũroĩkaine ta Carlos na ũrĩa nĩ ũmwe wa arĩa makuire na mũmbunge wa Emurua Dikir Johana Ng'eno mũtino-inĩ wa ndege mwena wa Mosop. Aciari ake nĩ matarĩirie ũrĩa matiganire nake mũthenya ũcio. Mamu wao akiuga ithe ambire kumwita matanauma na makihoya. Hiyo babake akasema ingia ndani kwanza tuombe ndio uende. Kaingia ndani tukaomba. Carlos akaharakisha zayo akaenda. Carlos ni mtoto wangu wa kwanza kwa vijana watatu ambao ninao. Carlos tuliamkia siku hiyo asubuhi wakati aliondoka hapa mpaka akaenda kabisa. Nyina oho agĩtarĩria mĩbango ĩrĩa Carlos yararĩ nayo kuonana nĩ maranĩirie mũthenya ũcio atanauma. Asubuhi mimi nikakunywa chai naye akaniambia, mama, ile kazi yetu nilikuwa nimepanga nataka iendelee. Alikuwa ameniambia anataka kujenga nyumba. Siku ya asubuhi tukampikia simu mtu wa kukata mbao. Mwale wa nyina Happiness Chepkorir akiuga arakoretwo ona wĩra wa warimu ona marũa ndarakoretwo oete. Around 11:45 kakanipigia simu kakaniambia tumefika na ninaona weather sio mzuri, ninataka unitumie 1000 alafu tukitoka hapa nitakuja kuthrow pesa na nikurudishe. I told my brother niko na cash na utangojea niende kwa M-Pesa na nikutumie. Nikaenda nikafanya hivyo, kurudi nikakuja kumpigia, alikuwa ameenda off. Hivyo nikalala. Kuamka around 5 nikaingia online, ninaona watu wamepost. Alikuwa bado hajatoa barua kwa Narok. Makiuga Carlos nĩ ũrarĩ mwĩhoko wao, kuona nĩ ũrarĩ mwana wao wa mbere, na rĩu nĩ matigĩtwo na meciria maingĩ, kuona arakoretwo ona wĩra na nĩ angĩamateithia, hĩndĩ rĩu matirĩ na mũteithia. Ngĩripotera mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM kuma mwena wa Emurua Dikir kaunti-inĩ ya Narok, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanyoike wa Mbũgua. Tũgĩtigana na ũhoro ũcio tũthiĩ ũteti-inĩ na mũtongoria wa bũrũri Mũgathe William Ruto nĩ atĩtĩrithĩtie mĩbango ya thirikari yake harĩ ũkũria wa bũrũri, akiuga ndarĩ na ihinda rĩa ũteti ũtarĩ na kĩguni. Ruto augĩte tabarĩra cia mĩako ya manyũmba, barabara na mathibitarĩ nĩcio mũthingi wa ũthii wa na mbere. Gũkĩrĩ ũguo nĩeranĩirie atĩ gũtirĩ gĩcigo na kĩmwe gĩgũthutũkanio harĩ mĩbango ya ũkũria ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari yake. Hapa Nairobi tunataka kuondoa barabara zote za matope kwa sababu Nairobi ni capital city ya Kenya, lazima ipangiwe mambo ya maendeleo. Vile vile tunataka kuhakikisha kwamba kuna mataa ya kutosha, tuondoe giza na pia tumalize uhalifu hapa Nairobi. Ile mpango ya maendeleo ndio itabadilisha Kenya, na ndio mimi nawahakikishia, mimi nitafanya bidii nihakikishe ya kwamba kila sehemu ya Kenya
tunaishughulikia na tunapangia vizuri. Watu wa Nairobi mnasema tuendelee na kazi ama mnataka watuletee vitimbi na sarakasi? Tuendelee na kazi, tujenge hospitali, tujenge barabara, tuweke mataa, tusafishe Nairobi, tusomeshe watoto, tupange ajira hawa vijana, tujenge affordable housing, tujenge masoko, Nairobi isonge mbele. Hebu nione wala anasema tujenge hii Nairobi jameni. Koragia ari kuria ndaguretia muhuro agithurima mwako wa thibitari ya Mutoini akiuga ni kunyihia muhatikano thibitari-ini cia Kenyatta hamwe na Mbagathi. Maneno ya matibabu ni muhimu sana kwa taifa letu la Kenya. Hatutaki mtu apoteze maisha yake ama auze mali yake kwenda kulipa gharama ya hospitali. Tunataka tufanye bidii ndio gharama ya hospitali ilipwe na serikali ya Kenya kupitia ile mpango ya SHA. Hapa Nairobi bado tuna mahitaji ya hospitali. Kuna msongamano mkubwa sana kule Kenyatta Hospital, na tunataka kujenga hospitali kama hizi ndio tuondoe msongamano. Watu wa sehemu hii ya Dagoretti wengi wanaenda Kikuyu, wengine wanaenda sehemu zingine kwa sababu kufikia kule Kenyatta ni mbali, na pia kuna watu wengi. Mwisho wa mwezi wa 4 mimi nakuja hapa ku hand over hii hospitali to you. Mbali na kukamilisha ujenzi, pia tutaweka equipment hapa katika hii hospitali. Auma hamwe na Governor Johnson Sakaja na mũmbunge wa Dagoretti ya mũhuro John Kĩariĩ na KJ arĩa nao mahũrĩire ndebe ũtungata wa thirikari ya Ruto. Kwa muda mrefu, Excellency, watu wa Mutuini walikuwa wanaona ni kama hawako Nairobi, walikuwa wamesaulika. Sasa kwa hii Mutuini, Excellency, tuko na hii hospitali, nimewajengea jikoni, watoto wanakula, tuko na soko ambayo tunaendelea. Hii ndio kushirikiana ya national government na county government. Tushirikiane ama tutengane. Mheshimiwa Rais, moto wako wa kuanzisha safari ya kuwa rais uliuwasha hapa Mutoini, na mambo ya Mutoini ikishakuwa inakuwa Nairobi mzima. Mheshimiwa Rais, nakushukuru kwa mradi wa soko ambayo uko pale Dagoretti Market, kwa mradi huu wa hospitali, kwa miradi hii ya barabara, mataa haya ambayo unaleta. Muciĩ watu ginotana tumurekere ucigie wonjoria na thogora wa maguta werekeire kwambatira guku Kenya ihinda riothe kumana na bara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gatagati ka mabũrũri ma Amerika na Iran. Amerika iranyitanĩra na Israeli gũtharĩkĩra Iran ĩrĩa nayo ĩrerĩhĩria na njĩra ya gũikia matharaita ma bomu mabũrũri-inĩ ma gĩtarũ kĩa irathĩro kana Middle East. Mũtaaramu wa maũndũ ma wonjoria ndagĩtarĩ Steve Gaciĩ erĩte Inooro mĩaraho atĩ ona thoko ya cai wa Kenya yahota gũkundera naguo thogora wa dola wambatĩre. Nĩ mwandĩki witũ kũrĩa Rware Theuri wa Bogora hinyia ũhoro ũyũ. Bara gatagatĩ ka mabũrũri ma Amerika na Israel igĩtharĩkĩra bũrũri wa Iran no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria o mũthenya. Mabũrũri maya makĩrũmakĩni bara ĩno no ĩgũthiĩ na mbere na gũcaca. President wa Amerika Donald J. Trump akiuga mbũtũ ciake no igũthiĩ na mbere na gũtabania tharĩko cia hinya kambĩ-inĩ cia mbirarũ ya bũrũri wa Iran nginyagia bũrũri ũcio ũteanĩrie mĩto yaguo ya gũthondeka matharaita ma nuclear. Our objectives are clear. First, we're destroying Iran's missile capabilities, and you see that happening on an hourly basis, and their capacity to produce brand new ones, and pretty good ones they make. Trump akiuga magutigirira iceceni ciothe iria iri na iganda cia guthondeka matharaita maya ni cia memendwo, na tondu bara ndiri mwagori bũrũri wa Kenya ũkũhutio na njĩra ĩrĩkũ ni ũthimani ũyũ wa icoka wa mabũrũri maya. Steve Gaciĩ ni mũtaaramu wa wonjoria na kĩgĩna. Tondu Iran hamwe na mabũrũri maya magũra cai ũrĩa mũingĩ mũno wa bũrũri wa Kenya ona kinya kahũa, koguo nĩ tũkuona demand probably yathiĩ thĩ na mathogora ma cai mathiĩ thĩ. Tũkĩririkanaga atĩ mabũrũri macio ma Middle East nĩ makoragwo na relationship na bũrũri wa Egypt, naguo ũrĩa ũgũraga cai mũingĩ mũno kuma bũrũri wa Kenya, koguo nĩ tũkuona demand ya cai yathiĩ thĩ. Gaciĩ akĩongerera kuga a Kenya mabatiĩ kwĩharĩria kuona mathogora ma maguta nĩ matanyĩtwo kwambatĩra na gĩkĩro kĩnene. Thogora wa maguta no ũkorwo ũkĩhaica within a month, kana rĩrĩa rĩngĩ thirikari ĩgũkorwo na review ya thogora wa maguta. Tũkĩririkana atĩ bũrũri wa Kenya ndũrĩ thito wa kũiga maguta. Gaciĩ nĩongereire kuga waya kũgĩa na ũnyihu wa ndora
undu uria ungicungiriria kwambatira kwa mathogora ma indo iria iguragwo na ndora o hamwe na kugagaya kwa ukui wa mirigo iria irauma mabũrũri maya ma Kiarabu. Na ndora ĩngĩkĩaga nĩ kuga hena likelihood thogora wa ndora appreciate nĩ kuga irio iria ciothe ciimportagwo nĩ bũrũri wa Kenya na igie goro no kũgĩe na disruption nene mũno ya ũkui. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma kaunti ya Nyĩrĩ, Njeta Theuri wa Bogo. Nĩ ngatho Theuri. Atongoria makanitha kũrĩa Kiambu nĩ meyumĩrĩtie magĩkomithia mbũkĩrĩra iria ikoretwo igĩtũgio atongoria amwe thirikari-inĩ ya kaunti. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrũmĩrĩire mbara yahũrirwo mũtongoria wa Rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke arĩ kũrĩa mwena wa Gĩkũyũ na ũrĩa rĩu ũrahonia nguraro. Muceke hamwe na mũnini wa speaker John Njirũ maroiga mbara icio irongoreirie kũhotomia mawĩra mao. Mwandĩki witũ Gatũndũ Werwa Mwangi nĩ waratũmenyithia ũhoro makĩria. Nĩ hĩndĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ ahunjia kuma Juja na kaunti ya Kiambu makĩhoera mũtongoria wa Rĩngĩ mbunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Muceke na thirikari ya Kiambu thutha wake gũtũngio tharĩkĩra nĩ gĩkundi kĩa Nyanake kiumia gĩthiru arĩ icera-inĩ rĩa wĩra mwena wa Kikuyu. Atongoria arĩa tũcagũrĩte a kaunti ya Kiambu mambĩrĩirio nĩ mũheshimiwa His Excellency Gavana wa Matangi. Twamaheire wĩra wa mĩaka 5 na mĩaka 5 ti mĩthiru. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana eterere mĩaka 5 ethire magacemania kĩharo nĩgetha mũndũ onanie wĩra wake na ũrĩa ũngĩ onanie kĩoneki gĩake. Ahunjia na kayũ kamwe magĩkũmithia gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũngio gavana wa Kiambu Kimani wa Matangi na rĩu kwerekerio mũtongoria wa Rĩngĩ Godfrey Muceke makiuga atĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo na gũtirĩ ikinya borithi makoretwo magĩtacũkia ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Bũrũri ũyũ witũ nĩ wa thayũ na nĩgetha kũgĩe na thayũ bũrũri witũ maũndũ macio makinye mũico tondũ harĩa turorete campaign na tũngĩaga kwĩmenyerera twathi na mbere na gwĩka maũndũ ta macio ũgũkora tũtirĩ na bũrũri. Koguo nĩ twatangatha kuma ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmathuraga ithuĩ nĩ ithuĩ tũmahoyagĩra na kwambĩrĩria kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere nĩ tũkũ make sure nĩ maheo gĩtĩo. Muceke ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhonia nguraro augĩte he bata ateti macindane na tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ti gũtũmanagĩra Nyanake amukoya gũkorwo na mwanangĩko mũnene. Nĩ ngwenda gũkĩũria atongoria reke siasa tũgĩe gũtũmĩra hakiri na gũtũmĩra kanua gũtigakinyia atĩ siasa ĩrĩa tũkũhũra gũthiĩ na mbere nĩ ya gũbanganĩra tondũ nakuo gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ na monopoly ya gũbangĩra ũrĩa ũngĩ. Ithuothe gũtirĩ mũndũ tũĩ kũrĩa guns icio ciumaga no tũrarigwo kana tweciria ũhoro wa kwĩhotoraga na guns kana finally tũrĩkorwo na bũrũri. Mũnene wake John Njirũ mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Kiambu marĩ na Peter Mburu MCA wa wadi ya Kameno makiuga atĩ matikũguoyohio amu mbũkĩrĩra icio cirongoreirie kũhotomia mũrutĩre wa wĩra wa Kiambu. Nĩ tũroria IG na IG na OCPD wa Kikuyu nĩ tuonete gavana akĩhũrwo rithathi gwake mũciĩ na ũcio ũgakirwo tukona gavana agĩtunywo security ũcio tũgakira ithuĩ tũkabuatwo tũgakira rĩu akorwo mũkĩte nginya mbunge tũtigwĩtĩkĩra andũ a mbunge aitũ MCs mekirwo guoya nĩgetha maremwo nĩ kũruta wĩra. Koguo nĩ tũroria IG nĩ tũramenya wiki nĩ gũthiĩ gũthira nĩ tũkuona andũ acio maikirie mahiga nĩ manyitĩtwo. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nakuo kũrĩa mwena wa Thĩka onjoria nĩ mamenereirie thirikari nĩ ũndũ wa kũmemenda ibanda ciao matahetwo notithi arĩa mahutĩtio nĩ arĩa ibanda ciao ciariganĩtie na rũthingo rwa wabici cia thirikari ta kwa DC na rĩu makĩũria marĩhwo ngarama ya hathara. Maranĩirie na mwandĩki Moses Gigi nake agatũrehera ũhoro ũyũ. Ibanda iria cirarĩ Thĩka taũni ciriganĩtie na rũgiri rwa wabici cia thirikari nĩ ciamomorirwo nĩgetha kũhe mweke waki wa rũthingo rwerũ. Onjoria aya matongoretio nĩ Mwangi wa Njũgũna makiuga mamomoreirwo nduka ciao matahetwo mũkana wa gũcithamia. Mahũrĩirwo ona matarĩ hau mathiĩte mĩhang'o ya gwetha wagĩrĩru tondũ nĩ gwakĩire mũthenya ũmwe makĩgĩa na gĩikaro na DCC na makiaria na conclude tutie rũthingo rwa kwa DC rwakwo na tukigĩa na kũiguithania na tukĩrana twehere kwa DC thĩinĩ tunyitane na andũ arĩa angĩ othe me hau nja nĩguo rũthingo rũhote gwakwo na nĩ twatĩire twactukire gũkora nduka citũ tũikarĩte thĩ handũ mũcemanio cikĩhũrwo twĩragwo nĩ arĩa me hau nduka cianyu nĩ kũmomorwo iramomorwo. Makiuga matiraregana na waki wa rũthingo rũrũ kana kwagĩrithia taũni ya Thĩka no ĩndĩ nĩ mabatiĩ kũheo mweke wa kũhũra biacara taũni-inĩ ĩno. Kisumu nĩ city nema Naikuru nĩ city gũtũraga hũkasi tũtirapinga ũhoro wa city ona Nairobi kũrĩ ona hũkasi nĩkĩ kĩratũma ithuĩ anagĩkorwo nĩ Thĩka nĩ ĩratuĩka city tũtuĩke ya gwĩbutio
andu acio othe githi matithukumaga Nairobi na Ikuru Kisumu githi matithukumaga na makona ki Mombasa ona kunisatio no thia wakora mundu urendia matunda urendia mabuku urendia ki indo ciakio handu igite niki nika itarida guthikiriria murimi munini. MCA wa Thika Township Ken Tams Mwangi akiuria gavana Kimani Wamatangi kuingirira na nigetha gutuithania ngucanio iria cireho. Tutigwitikira ahoria biashara hao wadogo wale watafurushwa mahali wanafanyia kazi. Na ndenda kuria terere tondu ni kuroga kurutwo maoni matheka gutwika setele maroga gutwika maoni maito twigatitwo hara turutagira wira koguo nawe gavana Kimani Wamatangi ndukae gwitikira. Ino ni ceceni ya Inoro FM Thika na ni njitagwo Moses Ngigie. Niguo menyore kurahanika ndagika yothe uri hari uri turumirire kugerera Twitter handle itu niyo @InoroKE, Facebook page ni Inoro FM na Instagram ni Inoro FM. Muhea wa Maina. Tuthie nginyagia kuria kaunti-ini ya Naikuru na borithi mwena wa Moro ni mahithukitie bangi ikiritwo makonia-ini matatu iria iratarirwo makiria ma ciringi 100,000 bangi o inyitekanire utuko wa gukio mothe hindi ya mungururio gatagati ga borithi na maabitha aria mehokeirwo ruhonge rwa kuhurana na thina wa uriu rwa Nakada. Afitha wa ruhonge riu James Kosgei aroiga bangi iyo kuegoithirio ni ngari muthemba wa Probox na iria borithi riu maratwirania nayo. Gari lenyewe lilikuja ndikasimama mahali kuna magunia ambayo yalitolewa pale na yakarushwa. Napata kwamba magunia matatu ya bangi ambayo imejaa. Tukachukua hatua, tukachukua hizo magunia matatu kwa sababu ya mvua, tukaleta katika police station kuweza kuzihesabu. Kazipata ni brooms 200. Kwa kukisia tu ile street value yake tunakisia ni kama dhamani ya shilingi 1,100 hivi. Hatukuweza kupata gari lakini tuliweza tu kuiona ni gari aina ya Probox. Ilikimbia mbio sana, hatukuweza kuipata. Tukuweza pia kujua ni akina nani walikuwa ndani. Ni ripoti ya Joel Kimani wa Njuguna mwandiki tukuria mwena wa Moroja bururi riu na mbutu cia ita cia thirikari ya Israeli ni icokereirie thariko cia riera-ini mabũrũri-inĩ ma Iran na Lebanon. Thariko icio itabanirio mathaa-inĩ ma rũcinĩ mĩciĩ-inĩ ya Tehran, Iran hamwe na Beirut bũrũri-inĩ wa Lebanon. Rũhonge rwa ũrangĩri wa mbirarũ cia Israeli rũroiga nĩ megũtũma mbũtũ cia thĩ nyũmũ nĩguo ikaiyũkie icigo makĩria cia bũrũri wa Lebanon. Nayo thirikari ya Iran yugĩte nĩ tharĩkĩire wabici cia ũbarothi wa Amerika bũrũri-inĩ wa Bahrain na gũithũkangia na njĩra nene. Mbara ĩno ĩgĩthiĩ na mbere nake Prime Minister wa Israeli Benjamin Netanyahu oigĩte marĩ na ũnyitanĩri na Amerika marenda kũgĩe na thirikari kana mogarũrũku ma gĩthirikari bũrũri-inĩ wa Iran. I hear the people are saying we're going to have an endless war here. You're not going to have an endless war. Now, of course, it's up to the people of Iran in the final count to change the government. But we are creating, America and Israel together are creating the conditions for them to do so. I said it could be quick and decisive. It may take some time, but it's not going to take years. It's not an endless war. In fact, it's an effort right now to achieve the peace that we all yearn and pray for. And I think together we'll achieve it. Mĩario ya Netanyahu akĩaria na nyũmba ya mohoro ya Fox News nĩ ĩratũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa 7 mohoro na njĩra nguhĩ no na ciehanda thaa 8 njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inoro mĩaraho nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Shesheni hakuwe nawe. Ni ithaa rĩa kũrikĩria nĩ kiugo kũmanĩrĩria mahoya na rwĩmbo rwa kũrathima ngoro yaku. Nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Kũrikĩria kĩroho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra ũmemerekia witũ mũkinyanĩru mũthenya wĩ wothe mathaa 24 ũrĩ gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri. Inoro FM nĩ ceceni hakuhĩ nawe. Ceceni hakuhĩ nawe. Watongoririe Musa
no haha kanitha-inĩ wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro ona ithuĩ tũgũtũra tũtongoretio nĩ Mwathani, ona toguo ningĩ tũririkanĩtwo, tuonekanĩirwo na tũrũmbũĩtio, ona ningĩ tũkarathimwo. Kubarikiwa nayo. Mundu mũrathime nagĩrumĩka. Nĩ o mũthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ nginya thaa 4 cia rũcinĩ kanitha-inĩ gĩa Thires, Mũhothires, Gĩcunjĩres, Mehiares na Irathimofu wa Kĩmũrĩ kĩa Inoro, na niĩ Bwana wa Inoro, ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ, na gũtangĩrĩ ũguo ingĩrĩ gũkwĩra nĩ tũgomane hatarĩ gũcererwo. Mapema ndio best. Inoro shesheni hakuhĩ nawe, tugĩte nĩ ithuĩ nawe tagĩkwa na mũkũngũgũ, na nĩkĩo tũkaga harĩ ũrĩ we gũgũthikĩrĩria ona kuonana nawe. Inoro nĩ ĩrathondeka mũraia wa kawaida, wakinya nĩ ũtana witũ naguo ndũrĩ gĩthimi. Mũciĩ wa Tũginotana nĩ gĩthomo kĩa ũrĩmi, mũgambo wa mũrĩmi, nĩ gĩthomo kĩa mabuku, ũhoro wa ndini na wĩtĩkio, ona ũndũire witũ, gĩkũ ona biashara, ngorono ya wonjoria. Tabarĩra citũ nĩ cia gũgũcanjamũra ona kũhe mĩeke kũrĩ andũ othe, na tũtinogete ona hanini. Ũcio nĩ ũhoro wa ma. Inoro FM nĩ mũciĩ wa Tũginotana. Inoro mũciĩ wa Tũginotana nĩ kũrikĩria tũrarikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. wĩ wĩra-inĩ, wĩ wabici-inĩ, wĩ mũgũnda, wĩ biacara-inĩ, wĩ ngari-inĩ, wĩ nduthi-inĩ, wĩ petrol station-inĩ, wĩ thibitarĩ-inĩ, gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, no kanitha wa kũrikĩria. Nina nĩ thaa 7 ĩkahĩtũkia ndagĩka 23 kĩrĩ mwega mũkĩra ngeithi cia wendo wa Mwathani kwerwo atĩa. Niĩ ndĩ mwega ndĩ na kaũru, nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani, nĩ andeithĩtie, nĩ amenyereire, ona ningĩ akanũmbũia maũndũ-inĩ marĩ mothe, na ũhoro wa muoyo ndithanganĩtie, na ũhoro wa nakinya huru nĩ ũke, na nĩgetha twĩkĩrane hinya ũke, na nĩgetha tũmanĩrie ũke, na nĩgetha tũtwarane hamwe ũke, na nĩgetha twĩhoke Ngai ũke, na nĩgetha mweri ũyũ wetatũ tũthiĩ na mbere na kuona magegania na ũhoti wa Ngai. Na nĩ ũndũ ũcio Ngai kũnyita ũgeni wĩ kũraya na gũkuhĩ, ũke tũnyitanĩre hamwe na tũkĩririkanaga ona maũndũ marĩa andũ marakeregerera, tũthaithe Ngai amaririkane, na marĩ kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Arabu, kũrĩa Middle East, kũrĩa mbara ĩhĩrĩire, Ngai aririkane. Ona ũguo twaigua na nĩ ũhoro mũritũ mũno, ũhoro nginya wa thogora wa mũtũrĩre no ũkĩambatĩra, kwa maguta nĩ kwambatĩra, nĩ harikana tharĩko iria irekwo nĩ Iran, kũrĩa gũkoragwo na maguta maingĩ kũrĩa Saudia, na nĩ atĩ tũthiĩ na mbere na kũhoya Ngai atũtũrie na agitĩre andũ aingĩ, na agitĩre arĩa mekũraya na arĩa mekũkuhĩ, na twaranage na ithuĩ na ikarage na ithuĩ, tondũ nĩ mwega na nĩ mũtugi na nĩ mũigua tha. Na mũthenya wa ira nĩ tũrakorirwo tũkĩaria na tũkĩhoka Mwathani, na tũgĩtĩkia Mwathani, na tũkĩaria ũhoro wa gũtacũkia, ũhoro wa kũhũra mũtaco, gũtacũkia mweri ũyũ wa March, na tũroiga no mũhaka ũndũ wa mbere tũtacũkia na mahoya, tũhoe mũno, tũhoe tũtegũtigithĩria. Ũndũ wa kerĩ tũroiga no mũhaka twĩke ũndũ, tũgĩe na gĩtũmi gĩa gũtũra, tũmenye gĩtũmi gĩa kũigua muoyo nĩ Mwathani, tũkorwo tũgĩka ũndũ mũtũrĩre-inĩ ũyũ March with a purpose. Tũracoka tũrero tũtacũkie ikinya rĩo camba, tũtige guoya, tũige guoya thĩ, tũrekie guoya, tũwĩahũre, na nĩgetha tũhote gũtoria, nĩ tondũ Mwathani atwĩre ndagatũtiganĩria, o ta ũrĩa rĩrĩa Joshua thĩinĩ wa Joshua 1 mũhari wa 9. No mũthĩ Ngai no arathi na mbere na gũtwĩra ũrĩa tũkũmarch mweri ũyũ wa ĩtatũ, na nĩ tondũ ningĩ ũmũthĩ Ngai aratwĩra atĩrĩrĩ mĩaraho ya ũmũthĩ, na nĩwe ndĩrera wĩ ũkuĩte ngoro, wĩ ũrĩtwo nĩ hinya, wĩ ũkinyĩte mũico, wĩ ũnyamarĩkĩte, wĩ ũrigĩtwo nĩ atĩa, we mũtũrĩre ũkũnogetie, we ona nĩ ũrarigwo nĩ atĩa, we ona wĩtĩkio waku nĩ wathirire, ndũtũragia wĩtĩkio, nĩwe ndoka gũkwĩra mweri ũyũ wetatũ wenda gũtoria na gũtobora, no mũhaka you march with faith, ũtacũkie woe ikinya rĩa wĩtĩkio, nĩguo ndoka gũkwĩra wĩtĩkie Ngai ũtigane na thĩna. Rora mũndũ ũgwĩtwo Petero hĩndĩ ĩrĩa ageraga maĩ igũrũ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro, ona Mwathani Jesu akĩgera maĩ igũrũ, na Mwathani Jesu agĩta Petero, nake Petero akĩra Mwathani akorwo nĩwe Jesu, akorwo nĩwe Mwathani, akorwo nĩwe Ngai, njĩra njũke. Ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo 14 mũhari wa 22 nginya mũhari wa 33, nĩ ũgũkora atĩ Petero akĩra Mwathani Jesu na agerete igũrũ rĩa maĩ,
hakorwo ni wenjira njuke na Betũrũ akiambia kumachi ma iguru akiambia kugera mahi iguru no hindi ĩrĩa onire kĩgũkania akiona nginya makũmbĩ akĩigua guoya aigua guoya Betũrũ akiambia kuhorokera agĩkaĩra Mwathani thĩinĩ wa ihoya rĩrĩa ikuhĩ mũno thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro akiuga na gĩthũngũ Lord save me na gĩkũyũ Mwathani honokia guoya ũgĩtebebia wĩtĩkio wake mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ ũrĩa ũkangwĩra wĩtĩkie nĩ tondũ gwĩtĩkia nĩ gũthengagia guoya gwĩtĩkia nĩ kũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Hibirania 11 mũhari wa mbere na gwĩtĩkia nĩ atĩ wĩtĩkio menyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama ũguo arerĩgĩrĩra ũguo aratanya ũguo arenda Mwathani agwĩkĩre tamaka ũndũ ũcio nĩ ũkũhanĩka ĩtĩkia Ngai biũ na wĩtĩkio ningĩ nĩ ũrĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa matonekaga maũndũ marĩa matakuoneka marĩ oho mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ o ta ũrĩa Ngai atũraga muoyo ĩtĩkia Ngai biũ ĩtĩkia Ngai kĩro-inĩ ciothe na maũndũ-inĩ marĩ mothe ĩtĩkia Ngai atĩ na mana ti itherũ nĩ egũkũrũmbũiya mweri ũyũ wa ĩtatũ ũtuĩke wa gwĩtĩkio mũno makĩria mweri ũyũ wa ĩtatũ ũthiĩ naguo na mbere wĩtĩkĩtie ũkera Mwathani nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ũkũnjĩkĩra nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ũgwĩka nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ũkũhatũra thĩna-inĩ nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ũkũhonia nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ũkũnjĩkĩra hinya nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ũkũndũĩrĩra nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ũkũndũria muoyo nĩ ndetĩkia Ngai nĩ ngũgĩa na wĩra nĩ ndetĩkia mũciĩ nĩ ũkwagĩra nĩ ndetĩkia ona ndĩ bũrũri-inĩ wa kũraya Ngai mbara ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere kũrĩa Middle East nĩ gũkinya mũthia mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ no mũhaka mweri ũyũ wa ĩtatũ wĩtĩkie nĩgetha maũndũ macio mothe ũratanya mahinge ona tũkaina na gĩkũ tũkoiga hĩtĩkia Ngai ũtigane na thĩna nĩ arĩ kuonagia maũndũ mega akwehererie mothe marĩa mohoru ũgĩe na igai nĩ ũndũ wa Jesũ hĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai ĩtĩkia Ngai no mwĩhoke wetacũkia ikinya rĩa wĩtĩkio march with faith mweri ũyũ wa ĩtatũ na maũndũ maku nĩ mekũhagĩra na mũtũrĩre waku nĩ ũkũhagĩra nĩ ũkũgĩa na kĩu ũrenda Ngai nĩ egũkuonekanĩra arĩa othe metĩkagia rĩu tũraririkania atĩrĩrĩ ti ũhoro wa guoya nĩ ũhoro wa gwĩtĩkia Ngai atĩ nĩ gũkwagĩra tũtũnganie icinga cia wĩtĩkio tũtũnganie icinga cia wĩtĩkio mwaki wa wĩtĩkio ũnenehe tũigue rugarĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ tũgathe Ngai nĩ gũtũcokeria mahoya maitũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru amen njũgũna gĩcea haha kũrutĩra mwaki wa Roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio tũnganie brother sister march with faith tacokia oya ikinya rĩa wĩtĩkio in Jesus name ũrũwekĩrwo o toguo kwenda nĩ tondũ wa gwĩtĩkia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mahoya marĩa hoyaga matiũraga Ngai nĩamandĩkaga ibuku-inĩ rĩake na nguona na maitho ma Roho akĩrĩhungũria mũraika rũgamĩte etereire anengerwo irathimo akũrehere menya ndũgakue ngoro wĩ mũririkane ũrutĩra mwaki wa Roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie na rũguona na maitho ma Roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgire maithori ũrutĩra mwaki wa Roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie na rũguona na maitho ma Roho Jesũ akĩhungũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerio ihoya rĩaku rĩrĩa Danieli atũrĩirie marua hoye ndĩonaguo Ngai amũiguire agĩtũma mũraika akamũrore nake akĩhingĩrĩrio nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ na tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa Roho Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩoneka ũrutĩra mwaki wa Roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie na rũguona na maitho ma Roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgire
Shinga shaitĩkio ũtũnganie Tarogona na maitho maro Jesu akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku Rĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toroi agĩkĩoya ibuku rĩa kĩririkano akĩhumbũria peji ĩrĩa yandĩkĩtwo ũrĩa Moridekai amũhonokirie agĩkĩona nĩ wega arĩhe wega ũcio hĩndĩ ĩyo Moridekai akĩririkanwo Ngai nĩagũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũhingĩrie ihoya rĩa ngoro yaku ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũgona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgige maitho ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũgona na maitho ma roho Jesu akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku Ngai wa Moridekai arĩ muoyo ũrĩa ũrutaga andũ ake rũkũngũ-inĩ rwa thĩna Ngai arokũhingũra maitho ma roho wone ũrĩa irathimo ciaku cirĩ nyingĩ ona maitho ma mwĩrĩ mona ta wĩ mũhote maitho maku ma roho monagio ũhotani ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũgona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgige maithori ũrutĩra mwaki wa roho ndũkahore ciĩga cia wĩtĩkio ũtũnganie arũgona na maitho ma roho Jesu akĩhumbũria ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku Urutĩra mwaki wa roho no ũtũnganie ciĩga cia wĩtĩkio twerwo no mũhaka atuwe ikinya rĩa wĩtĩkio mweri ũtwĩtĩkie maũndũ macio tũratanya atĩ Mwathani nĩegũtwĩkĩra nĩegũtũhingĩria mweri wetatũ mũtũrĩre nĩ ũkwagĩra na nĩ ũgũcenjia nake Ngai agathwo maũndũ-inĩ marĩ mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu njĩtagwo Bwana wa Inoro ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ nĩ honokete Jesu nĩ Mwathani Kanyere kuma mũthuro wa thoko Kanyoro wa Tiboro wa Musava wa Garari ga nduka-inĩ nĩndona Philip wa Njogo mwena wa Mau Summit asante sana ona John wa Kaedmeni thengio mũno makĩria na mzee Kariuki kuma kũrĩa Kariubangi North na Grace wa Gige wa Nyakenyua Sorai asante sana Sansete wa Matara Merethuo mithamo wa Dodo asante sana ona mari kũrĩa live kwa Facebook akina Admiro Keng'ori wa kũrĩa Magumu Oda John Kemani nĩndakuona John Kehiti Erija Gare nĩndakuona Orajirano kũrikĩria Michael Jogu thengio mũno makĩria asante sana kwagire ona Jehia Ngugi wa Mwea Kajira mũgeithĩria mũtungatĩri kamĩtĩ asante sana na nĩtũthiĩte wega mũno makĩria ona Evangelist Peter Shega wagatũrora ũtacũgĩ ikinya rĩa wĩtĩkio maũndũ magĩre kwagĩra o mũno makĩria ũgĩtwamũkĩra ona kũrĩa gwa Facebook page ya Inoro FM na ndungata ya Ngai mũturu wa mũirũ President Favor na me diaspora ona silent listeners ona to ũguo ningĩ ona arĩa marĩ nja wa bũrũri ona kũrĩa kwa YouTube ya Inoro FM Ngai aromwĩkĩra aromũhingĩria arogomana na mabataro manyu aromũrũmbũiya ona ningĩ amũhotanĩre maũndũ-inĩ marĩ mothe na ikĩro-inĩ ciothe gũtacũkia kũngĩ tũgũtacũkia nĩ gũtacũkia you march with discipline no mũhaka tũmenyerere mĩtugo no mũhaka tũrore mĩtugo no mũhaka tũgĩe na discipline no mũhaka twenda mweri wetatũ wagĩre na mũtũrĩre witũ wa thutha-inĩ tũgĩe na discipline tũgĩe na mĩtugo mĩega ĩni tũgĩe na ũhoro wa kwĩmenyerera
tugie na uhoro wa kurugama wega, tugie na uhoro wa gwika maundu uria kwagireire na kwaga kuma nja wa mihaka. Iyo niyo discipline na kurumirira watho. Ndokire gwaku kinyonia miaka ire rigice irie gwaku mucii gicoka wanonia watho uria uturaga nyumba-ini yaku niguo ndikae kunyita mauru tondu woigire mwiki uru wothe ucio ni mwana wa uria no muhaka tugie na discipline, tutacokie morio na discipline, tuhane mutengeri kana aria matengeraga ni meragwo magie na discipline, mageka makaria tizi, mageka practice, magethema kuhuthira ndawa kana indo ingi matwaririria kuongerera hinya mwiri, mageka wega. Riu mutengeri kana atengeri aria matengera niguo mundu akiruta wira akiuga riu nie nie ni ndirekaga practice, ni ndiratengera kilomita cigana no muthenya, ni ndirathiaga gym, ni ndireka maundu maria magire, ni ndirariaga wega, na mwisho muhotani ucio koiga na nikio ndahotana. Ona we muturiri uyu ni ukwenda ubange maundu maku wega. Discipline ni mundu kubanga maundu make wega. Discipline ni mundu kurumirira timetable. Discipline ni mundu gwika uria kwagirire hinda riria riagirire. Ona we ni ugubatara uguo mweri wetatu uko ni ukwenda maundu maku mathie wega. Na discipline ri ni kumana na plan njega ukoiga no discipline ni muturire-ini, uhoro wa kiri uraria, uhoro wa muikarire na aria angi, uhoro wa hari uri wiritwo wiki no ukarumirira na wagia na mutugo mwega. Tamaka discipline yo mothe wagia nayo ni ukarira rucio na towe ona njiarwa ciaku. Ngithoma marua makeri ma Paulo kuri Akorintho, ni akiariria kana akiandikira Akorintho na akimatara na kimera gatagati-ini ka maundu mothe na ikiro-ini ciothe, uhoro wa muturire, uhoro wa muikarire, uhoro wa mwikire wa maundu, uhoro wa muthiire, ona uria andu maturaga na uria maikaraga. Akiandikira Akorintho Paulo marua make ma mbere, 1 Corinthians chapter number 9 verse 27. Maandiko moigaga atiri, no ni gutuka ndukaga mwiri wakwa ngiuhatiriria ukeyuma ukoiga ehe nie ni ngwiumiriria ni ngwima ukauhatiriria gatuma uikarage uri ngombo yakwa mwiri ugatuika ngombo yaku. Onawe noti riu ati we riu wi ngombo yaguo aca gutikae gugatuika ati nie ndarikia kuhunjagiria andu aria angi uhoro ri ni kuregwo ngaregwo nie mwene. No muhaka tuhatiririe ona mitugo itu tutigatuike ngombo ya mitugo itu, no twikage maundu maria mega, tugatura wega, tugaikaraga wega, tugathiaga wega, tugatuika muthigari uria mwega ni uria ruagira uthamaki wa Kristo tukuna muthenya ni meheagwo thumbi arikia gutana thigari cia Jehova utatu mutheru rugamai na hinya muhui wa corwa rugameterera-ini nginya tutane twarikia kuhotana. Miriam Johnson turikirie March with discipline. Thigari cia
nĩ kũrikĩria na ndungata ya Ngai mũturi wa mũirũ. Oh yes, oh yes, oh yes, oh yes. Na manatithero muthigari uria mwega niwe uruagira uthamaki wa Kristo tuko na munethenya no heagwo thumbi arikia kuhotana. March with discipline, be disciplined. Mandavi Maria gathekio muno na Mustafa wa Garariga ona wakamano wa Kirere ni ndiramuona inyuothe ona aria mari kuria kwa X ati Inoroke Ikanat Muturu wa Muiro kuria kwa Facebook page ya Inoro FM domwe na page ya ndungata ya Ngai Muturu wa Muiro ona shosho wa Ruhiu ni ndamuona ugeithanie Boston no rathimo ona toguo niki ni ndona Julia Wanjiku aka Savashino miake jaranya ditherie dota yake Helen Wanjiro wa Irura. Happy birthday akuria kiagadagwo ni Ngai ona andu yeni na gukiagire okwagira o muno makiria tukioka mwathani Rachel Jega team president favorite Dani wa wandu thekio muno muthuriti koigi wandu hu thekio muno makiria ubarikiwe sana na mwathani agwike maundu mega tugitwara na wega ona tukioka mwathani ona tugitikia mwathani ona tugitura na tugeikana na ukigeithike no turio ni mwathani aria hothe uri Ngai witu atumenyagirire atutongoragie aturuagirire aikarage na ithwe na atwaranage na ithwe na aturi ari Ngai na muriithi na muthamaki munene mututoria na mutumenyereri mutureithia na mutukinyeria wega wake na mutuhei okiria giothe turiagaga we ni ari tuheaga ona aria mekurira live kwa Facebook ya Inoro akina Nancy Munge Francis Kiarie Maritha Mugatha ni ndakuona ona toguo ninge Johnny Jagi Moya Pishori ona mudogo wetu hana magani ona toguo nidirona Shege Kanene wa Gikoba wa Irimo Buraki wa Geveveri ona Maura wa Shosho Duro wa Jogu ona Joroge Buru Johnny wa Kiriaine nyinyi wote God bless you and do you good. Tugithina mbere na gutashukia mweri wetatu umuthi ari mweri thatu no muhaka we march with gratitude nigukorwo twina roho wa gucokia ngatho gukorwo twina roho wa gucokeria Ngai ngatho gukorwo thiini witu gukiuma ithima cia gucokia ngatho ni na nigetha tutikahane murimi wiho mari arimi eri umwe magithima kihanda mugunda mahanda mugunda irio gukiara nyingi cia igithuka no tunini twatiganire ari murimi uyu umwe wao aturaga negenagia Ngai na atetaga Wanjiko uniki uyu ungi ni eraga Ngai ni thengio ni tondu na cioma itinoma ciothe ni thengio ni tondu wa ici wandigiria nake uyu ungi no guteta ona ndari no horo riria mbura iririe ungi wa guteta no guteta ategataga no uyu wa gucokia ngatho akia na hinda ria kuhanda ringi reke kimera kiagire reke Ngai aririkane ngatho cia mwari wa ithe witu reke Ngai amurathime uga imeni ona ndoka gukwira atiriri tiga gutaraga muimo taraga maheo cokagia ngatho ni mari ohetwo cokagia ngatho ni mari awigiriire namo ona riu cokeria Ngai ngatho ona hindi no uraigwa we murwaru no kahinyirika ira mwathani ni ngatho ni gukorwo ndi muoyo ona ringi ni kaundu urenda gwika na ringi ona ina tuvia tuni tutigira ira mwathani ni thengio ni cio uhete ona icio ingi ni njui no urihe uga imeni mweri weta tutuike andu a gucokia ngatho tutuike andu a kwira mwathani ni wega tutuike andu we march with gratitude tutura toria Paulo andikeiria Thessalonike marua ma mbere murango wa 5 mweri wa 18 akimera atiriri na nä ithuä tå raigua å horo å yå eraga atä maå ndå-inä mothe rä cokageria Ngai ngatho nä å ndå wa å horo wanyu rä å guo noguo Ngai endaga thä-inä wa Kristo mothe ndarä å ndå å ngä endaga nä kå må cokeria ngatho cokagia ngatho maå ndå-inä marä mothe gwä kwega na gå tarä kwega gwä kå ritå na gå tarä kå ritå gå ikaire å rä a gå ikaire tå gacokageria mwathani ngatho
tondu guo niguo endaga ethe-ini wa Kristo ni atuthakarĩirie mũtũrĩre kana tiguo mũtungatĩri Ruthu wa Mũyũ. Oh yes, ni uthakarĩirie mũtũrĩre. Haleluya. Ona Olivia Kevas, asante sana. Grace Muthoni, Nekore odo we gorogo kera fedha na dhahabu, wendo wa mundu na Ngai wake. Nekore odo we gorogo kera fedha na dhahabu, wendo wa mundu na Ngai wake. Ne uthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, ne uthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai, ne uthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, ne uthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩkũrikĩria na ndungata ya Ngai. Riũa rĩgĩthũa Ngai aceragĩra Adamu na Hawa, nĩ ũndũ wa wendo wa Ngai nake. Enoku atwaranire na Ngai akĩmũiyĩra, wendo wa mũndũ na Ngai wake. Nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Ceceni hakuhĩ nawe. Nĩ kaba kwenda Ngai na ndũkanatigithĩrie, tondũ ndagagũtirika orĩ. Kwendana na Mwathani gũkũrehagĩra umithio, Ngai ũthakaragia ngoro ona mwĩrĩ. Nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre. nĩma na ti-itherũ Mwathani nĩ ũtũthakarĩirie mũtũrĩre, na nĩkĩo twĩna ngatho, na nĩkĩo twĩna ũhoro wa gũkwĩra nĩ wega, na nĩkĩo na mahinda maya tũkũgatha mũno na tũkwĩra nĩ wagĩrĩire, nĩ tondũ nĩma na ti-itherũ gatagatĩ-inĩ ka mothe nĩ ũtũthakarĩirie mũtwĩre, na twĩna ihinda na gĩtũmi o gĩothe gĩa gũkwĩra nĩ wega Mwathani Ngai, tondũ wĩ tha na wĩ hinya na wĩ mũtugi na wĩ mũigua-tha. Mwathani Ngai, ĩtĩkĩra gũthaithĩka, ĩtĩkĩra tu Mwathani no tũteithie ta ũrĩa watũharĩria atĩ mweri ũyũ Mwathani tuoe ikinya rĩa wĩtĩkio na nĩ tũgũkuona, ona to ũguo tũkorwo na mĩtugo mĩega na twĩke maũndũ ũrĩa magĩrĩire na mabatio Mwathani, tuone umithio Mwathani. Ona watwĩra tũtuĩke andũ a gũcokia ngatho twagũtera, nĩkĩo tuoka tu ũmũthĩ gũkwĩra nĩ wega. Nĩ thengio nĩ ũgima wa mwĩrĩ, nĩ thengio
nĩ ũnene na ũtugi waku, nĩ thengio nĩ hinya na ũhoti waku, nĩ thengio nĩ gũtuhera mehia maitũ na twamahera Mwathani, nĩ thengio nĩ gũtũhonia, nĩ thengio nĩ gũtũmĩrĩria, nĩ thengio nĩ gũtũhetha cia rũgendo tũkiuma tũkĩhũndũka, nĩ thengio Mwathani nĩ mawĩra, nĩ thengio nĩ mĩciĩ family, nĩ thengio nĩ ciana, nĩ thengio na nĩ tondũ arĩa matarĩ ciana nĩ ũkũmarathima nacio, nĩ thengio nĩ tondũ ona warĩ aritũ nĩ mekuhoka wega, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũteithia twĩgomania mũtũrĩre na tũrĩhe mathirĩ na tũrĩhwo na tũgũtungate na tũtungatĩre angĩ, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ na bũrũri nĩ ũkwagĩra na economy nĩ ĩkwagĩra, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ na kũrĩa kwĩna haro nĩ gũkinya mũthia nĩ gũkũgĩa thayũ, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũkũhotanĩra andũ ayaku, nĩ thengio Mwathani nĩ tondũ nĩ ũgũtũririkana, nĩ thengio Mwathani maũndũ-inĩ marĩ mothe twakwĩra nĩ thengio Mwathani Ngai, na tondũ ũguo nĩguo watũririkania atĩ wendaga ũrĩ thĩinĩ wa Kristo Jesu, nĩ thengio na nĩ arĩa mekũraya na gũkuhĩ Mwathani ũkũmũhonekanĩra, nĩ thengio Mwathani nĩ maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra thutha ũyũ, nĩ thengio Mwathani nĩ mbara iria ũgũtũrũĩra na gũtũgitĩra na gũtũmenyerera, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ nĩ ũgũtũthondekera njĩra kũrĩa gũtarĩ, nĩ thengio Ngai nĩ tondũ na nĩ ũgũtũhe gwĩtĩkĩrĩka maũndũ-inĩ marĩ mothe nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani, nĩ thengio ũgĩtũtira gĩthithi gĩaku gĩa tha, ũgĩtũhe thayũ, ũkĩririkana na arĩa menja wa bũrũri Mwathani na mabũrũri ma Middle East kũrĩa kwĩna ngũĩ na ingĩ itũme kũu Mwathani ũmagitĩre na ũmarangĩre na mbara ĩyo ĩkinye mũthia na kwagĩre na kũgĩa na thayũ wa thĩ yothe. Mwathani thengio rĩu nĩ tondũ we nĩ wĩkaga na wanekana nĩ ũgwĩka, ona ningĩ nĩ thengio nĩ muoyo na mbura na maũndũ mangĩ maingĩ na irathimo ciaku. Ihoya rĩa wĩtĩkio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya ona twacokia ngatho. Amen, amen, amen. No tũkĩringithagia rũrũ tuge gatagatĩ-inĩ ka mothe nĩ kana no kũrĩtuka thayũ. Mũtigairĩ Betty Bayo. Twena Mwathani no kũrĩtuka thayũ. Na rĩu inyuĩ mwendete Mwathani na inyuĩ mwĩ mĩtambo-inĩ, thayũ ũcio wa Ngai ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũmenye Mwathani ona mũmwende onake mũrũ wake wa mũmwe Jesũ Kristo. Gĩko kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtũime gũthutha nĩ kĩeha, maithori, mĩnyamaro na mĩtangĩko. Kĩrathimo kĩu nĩkĩo ndamwathĩrĩria rĩu mweri wa ĩtatũ na mũtũrĩre-inĩ wanyu. Kĩrathimo kĩu kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru gĩikaranie na inyuĩ, kĩgĩe na inyuĩ, gĩtwane na inyuĩ na gĩtũranie na inyuĩ kũrĩa guothe mũrĩthiaga, ona gĩtũranie na inoro na bũrũri ona thĩ yothe rĩu na hingo ciothe tene ona tene.
Amen, amen, amen. Jetagwo mwana wa Inoro ndungata ya Ngai muturu wa muiru nindakena ni kurikiria nawe. Ngai akurathime agwike maundu mega na woe ikinya ria witikio ona to uguo ningi utacokie wina mitugo mega na to uguo ningi utuike mundu wa gucokagia ngatho to gutetaga hindi ciothe nake Ngai akuririkane na akuonekanire. Rathimwo ni Mwathani mwana wa Inoro uyu ndungata ya Ngai muturu wa muiru na gutangire uguo ingire gukwira urote ndukagira maguta-ini ma ng'ondu gwagire ukio tukagirwo kigeri ma ng'ondu ciaku no kio githia ja urathimwo andu makuona makona Jesu urathimwo na twana no tukanirio twina tuire tu urathimwo iguru ria riuge wi murathime urathimwo nginya gucia neiba irekagie gwaku na mwisho urotokio munyaka wa Jerusalem. Shalom, shalom, shalom. Joy wa Macharia ne ukorwo agioka mena Jomo wa Nyathira mutaratara-ini wa kuihoria nie tuonane mutaratara-ini wa ni mukumenyithio Mwathani arokurathima arogwika maundu mega arokumenyerera arokuhotanira arogutongoria na agukinyagirie wega wake na guturirie kirigiriro kiheo ni muoyo wa tene na tene. Tida wega no rathimo ni Mwathani. Thengi muno muturi wa mwiri ndo gukorwo twarite wega tuthikiririe mohoro ma thaa 8 na njira nguhi na Auntie Fidelis Wanga. Uramenyithio ni Inoro FM. Twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi, tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Onoro ne Inoro ohege ceceni ya ũndũire witũ ona mũrokairĩte Inoro noyo ĩracina mũhu na kaĩ mũgĩ nĩ mũtare. Inoro, Inoro, Inoro
amukira ngeithi ciakwa mathaini maya mega ma miaraho ngonyite ogeni methini itu ya mohoro ni mohoro maitha riri ria thaa 8 atongoria a ciama cia gutetera aruti wira kaunti-ini ya Uasin Gishu ni makumithitie seneta wa kaunti ya Jackson Mandago kumana na miario yake ya kuga kuri na ikundi cia nyanake kuma kaunti ira huthika ni thirikari ya kaunti kwagagia muingi. Maugite oni kwagira aruti a wira a kaunti gitio makiuga na hindi ya wathani wake ta governor ndamatete Salome Murugi ni aratariria matongoretio ni Isaac Mtalam marauga ati ni undu wa kieha muno kuona mundu wa gikiro kia governor Mandago akiruta miario ta iyo iria marauga ndiri na uma na uguo kumuria gutia aruti wira a county na kureka marute wira wao hatari kumaigirira. Kama Uasin Gishu ama wafanyikazi ya Uasin Gishu hatuna goods, na kutoka kwa mtu ambaye alikuwa ni governor hapo mwanzo, alichukua miaka 10 kama governor, ilikuwa ni mshangao mkubwa sana, kwa sababu hata sisi kama wafanyikazi hakuna kitu ambayo tuliweza kujivunia kwake. Katika hali ya kupandishwa vyeo, hatukuwahi kupandishwa vyeo akiwa mamlakani, na wale ambao walipata nafasi kupandishwa vyeo ilikuwa inafanywa kulingana na vile wanajuana. Lakini tunataka tu kuomba seneta wetu, tafadhali, ulikuwa hapa kwa miaka 10 na kama wafanyikazi hatuwezi tukahesabu na tukasema ulitufanyia 1, 2, 3. Saizi tunajivunia kwa makiaria guku Eldoret county-ini ya Uasin Gishu ningine maugite ati matire nondu wa kwirahira utongoro-ini wa miaka 10 wa Mandago riria ari governor, na uguo kumuria uge muhera na arute wira wake uria athurirwo kuruta ta governor atakuingirira aruti wira a county. Instead, you are making a political statement which is neither here nor there. So we are saying you, we are there, tumekuonea 18, we are not going to allow you, hatutakubali tena kushurutishwa jinsi ulivyo tushurutishe katika muhula wako wa miaka 10. Tulihangaika ya kutosha, familia zetu walihangaika, hatutaruhusu tena tuingie hiyo barabara ya mahangaiko. Enough is enough. Kuma kaunti ya Uasin Gishu Jetago Salome Murugi uria wari mucirithania munene na mutongoria wa kiama kia Green Movement David Maraga ni uritie mbeu njithi kwiyandikithia ta aikia a kura. Augite noguo mangihota guthura atongoria aria mangitwarithia bururi na mbere marongoreirie guteithia muingi. Aritie ari tauni-ini ya Molo kaunti-ini ya Nakuru hindi icera riake ria kiuteti kuria ningi akumithitie thirikari ya Kenya Kwanza akiuga ni ojetie motungata maingi ma muingi hamwe na mwari githomo na ruhonge rwa urigiti. Oho ugite ni agakorwo muhari-ini wa mbere hari kurana atongoria augumia aria makoretwo makiia kigina kia muingi matari na tha. Tumekuja hapa kuwasi mkuwe na kura yule ambaye hajajiandikisha ajiandikishe awe na kura. Shida ambayo tuko nayo Kenya, na mimi najua mnaielewa, kila mtu anaielewa, Kenya si nchi maskini. Ila ambayo inasumbua sisi, kitu ambayo kinasumbua sisi ni wizi wa mali ya umma. Hakuna siku itapita bila ripoti kutoka kwa Auditor General inasema mamilioni fulani yamepotea, mamilioni fulani yanapotea, na hakuna hatua inachukuliwa. Na ahujia mwana wa Kiambu ni makumithitie mbukirira iria ikoretwo igitungio atongoria amwe thirikari-ini ya kaunti. Ndumiriri yawe rumireire bara iria yatungirio mutongoria wa ringi bunge-ini ya Kiambu Godfrey Mucheke na uria thiete na mbere na kuhonia nguraro Mucheke hamwe na munini wa speaker John Njiru maugite bara icio irongoririe kuhotomia mawira mao. Ni mwandiki witũ wa Mwangi uri na ici. Hĩndĩ igongona rĩa mahoya rĩrĩa rĩtabanĩtio nĩ ahunjia kuma Juja na kaunti ya Kiambu makĩhoera mũtongoria wa rĩngĩ bunge-inĩ ya Kiambu Godfrey Mucheke na thirikari ya Kiambu thutha wake gũtũngio tharĩkĩra nĩ gĩkundi kĩa nyanake kiumia gĩthiru arĩ icera-inĩ rĩa wĩra mwena wa Kikuyu. Atongoria arĩa tũcagũrĩte a kaunti ya Kiambu mambĩrĩirio nĩ mũheshimiwa His Excellency Gavana wa Matangi. Twamaheire wĩra wa mĩaka 5 na mĩaka 5 ti mĩthiru. Angĩkorwo nĩ kũrĩ na mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩa gavana eterere mĩaka 5
mũthurano wethire magacemania kĩharo nĩgetha mũndũ onanie wĩra wake na ũrĩa ũngĩ onanie kĩoneki gĩake. Ahunjia na Kayũ kamwe magĩkũmithia gĩthagathago kĩrĩa gĩkoretwo gĩgĩtũngio gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi na rĩu kwerekerio mũtongoria wa rĩngĩ Godfrey Muceke makiuga atĩ makoretwo magĩtharĩkĩrwo na gũtirĩ ikinya borithi makoretwo magĩtacukia ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene. Bũrũri ũyũ witũ nĩ wa thayũ na nĩgetha kũgĩe na thayũ bũrũri witũ maũndũ macio makinye mũico tondũ harĩa turorete campaign na tũngĩaga kwĩmenyerera twathi na mbere na gwĩka maũndũ ta macio ũgũkora tũtirĩ na bũrũri. Koguo nĩ twatangatha kuma ũmũthĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũmathuraga ithuĩ nĩ ithuĩ tũmahoyagĩra na kwambĩrĩria kuma ũmũthĩ gũthiĩ na mbere nĩ tũkũ make sure nĩ maheo gĩtĩo. Muceke ũrĩa ũthiĩte na mbere na kũhonia nguraro augĩte he bata ateti macindane na tabarĩra cia ũthii wa na mbere no ti gũtũmanagĩra nyanake amukoya gũkorwo na mwanangĩko mũnene. Nĩngwenda gũkĩũria atongoria reke siasa tũĩ nĩ gũtũmĩra hakiri na gũtũmĩra kanua gũtigakinye atĩ siasa ĩrĩa tũkũhũra gũthiĩ na mbere nĩ ya gũbanganĩra tondũ nakuo gũtikĩrĩ mũndũ ũkĩrĩ na monopoly ya gũbangĩra ũrĩa ũngĩ. Ithuothe gũtirĩ mũndũ tũĩ kũrĩa goons icio ciumaga no tũrarigwo kana tweciria ũhoro wa kwĩhotoraga na goons kana finally tũrĩkorwo na bũrũri. Mwanene wake John Njiro mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Kiambu marĩ na Peter Mburu MCA wa wadi ya Kameno makiuga atĩ matikũguoyohio amumbũkĩrĩra icio cirongoreirie kũhotomia mũrutĩre wa wĩra wa Kiambu. Nĩtũroria IG na IG na ũcipindi wa Kikuyu nĩtuonete gavana akĩhũrwo rithathi gwake mũciĩ na ũcio ũgakirwo tũkona gavana agĩtunywo security ũcio tũgakira ithuĩ tũkabuatwo tũgakira rĩu akorwo mũkĩte nginya mbunge tũtigwĩtĩkĩra andũ a mbunge aitũ MCs mekirwo guoya nĩgetha maremwo nĩ kũruta wĩra. Koguo nĩtũroria IG nĩtũramenya wiki nĩgũthiĩ gũthira nĩtũkuona andũ acio maikirie mahiga kana nĩmanyitĩtwo. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma kaunti-inĩ ya Kiambu niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Amũkĩra mohoro mangĩ wona ciĩhanda thaa 9 njĩtagwo Fidelis Wang'ang'a.